Ni waire ngoro yakwa ihuraga ni tondu waku. We ni we riua riakwa, mweri ona gwata njata yakwa. We ni we ndombeirwo. Nicio ciugo irĩ tunu-inĩ twa endwa aingĩ, na ndĩna mati gĩkĩ kĩo kĩbarũa kĩnene kĩrĩ na atwarithia a nduthi kwa ihinda rĩrĩ, makĩririkanio ciugo ici iria mabatiĩ kũgweta ta kameme keru, magĩkũngũĩra mũthĩ wa wendo, amu ona nduthi-inĩ no kũrĩ wendo. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Miaka 10 kuma matuma ndugu ya wendo ũrĩa waumanire na kiugo nduthi, Paul Njoroge na Maria Wangui matũraga matĩte nduthi ĩrĩa yatũmire mamenyane na gwaka mũciĩ kũgerera icembe rĩrĩa rĩmamathagĩra nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Na hau tene mũno mũthii nĩagarũrũkire na gũtuĩka mũtumia wa mbũri. Ngoro yakwa nĩ ndaiguaga ĩkenete mũno hĩndĩ ĩrĩa ngũmũkua, nĩkĩo gĩatũma nyume nginya ndĩ ona hingĩte wĩra, niĩ nĩ ndakĩmũgĩraga onake ngona ũndũ ũcio nĩ ara-enjoy mũno, ona hĩndĩ ĩrĩa ona ngũkĩmũkua nginya wĩra nĩ nietagĩrĩra na ngamũkua. Wendo witũ waumire ngĩruta wĩra Banana, Njoroge agĩkuana na nduthi. Nĩ ndendete mũno angue to nĩ angenagia, na nĩ ndendete mwanake ũtaranyua njohi kana maũndũ ũtarĩ na maraha maingĩ. Njoroge ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi na mũtungatĩri kuma Mũcatha, Kiambu, aririkanaga o ta ira harĩa macemanirie na mũthii ũyũ ũrĩa wagarũrũkire na gũtuĩka nyina wa ciana ciake. Nĩ hakinyire rĩu nginya handũ ngĩmwĩra ona ndegũcoka kũrĩha onakĩ, na kumania hau tũgĩkĩambĩrĩria gũkorwo twĩna relationship ya gũtwaranaga out rĩu outing ũguo. Sometimes nĩ tũgũthiĩ gũcera nake, nĩ tũthiĩte ona ta Uhuru Park, nĩ tũthiĩte nginya matũra mangĩ ũguo. Maria Wangui arauga etĩkĩrire mũthuri wake na agĩtua matua ma gũtĩa nduthi ta wĩra, na o kĩroko mũira mũthuri we ahũre ime kũmathĩra ciana, ambaga kũmũthagathaga wega na kũmũtega na mahoya. Nĩ ndathiaga ũguo ngagĩa na mathangania, ngũmwĩra atĩa nĩguo amenye nĩ ndĩramwenda. Rĩu niĩ anicukisha ngamwĩra agĩe na ũtukũ mwega, Ngai atũmenyerere, na rĩu ngakĩhoya Ngai mũno wendo witũ ũkinyanĩre na mũndũ ũyũ agagĩtuĩka wa kũhikia, angĩkorwo Ngai nĩwe onete nĩye. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ okire na agĩgĩtukĩrĩrwo, ngĩkĩmwĩra no nĩ yakĩrĩ o mũbango wakwa tũtigagĩcoke tene, na hau nĩho ndagĩkinyire handũ ngĩmwĩra rĩu nĩ tũgũgĩthiĩ gwakwa, nake ndakĩregire na ũhoro ũcio ũgĩgĩtuĩka nĩ twaikarania. Arauga ona gũtuĩka nĩ wĩra ũrĩ magerio maingĩ makĩria kumana na mũthemba wa athii arĩa makuagwo nĩ nduthi, maitho ma ciũra matirĩ magiria ng'ombe inyue maĩ. Rĩu mũtumia wakwa kana mwendwa wakwa, niĩ ngwendete mũno, na nduthi ĩno Ngai atũrathimire nayo no kĩngoro nayo, niĩ ona ingĩhoya Ngai athiĩ na mbere na gũtwambatĩria na tũtũrie wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria, na nduthi ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩkahũthĩka atĩ gũtuĩka nĩ agatũma tũkorwo tũgĩtigithũkanio, nĩ tondũ nĩ njũĩ kwa nduthi nĩ kũrĩ raha nyingĩ. Na tondũ metha ya ng'ano cia nduthi nĩ ĩrĩkĩtie kwarota mamwerũ na coro kauo kũnyita ũgeni njeci ya nduthi, atwarithia makoya mweka ũyũ kwĩitũrũra na kũharĩria rũrĩmĩ rwao, gũtamũka ciugo cia goro na cia gũthuthura ngoro kũrĩ arĩa mendete. Niĩ hakwa nĩatambũrĩte wĩra wa nduthi Phyllis Wangui, tondũ nĩguo tũtũragia na nĩguo tũrĩaga. Wa mbere tiga nĩ nduthi ona niĩ rĩ, ndingĩkinyĩte hau nginyĩte. Nduthi nĩ ĩteithĩtie mĩciĩ mĩingĩ na anake aingĩ, na ĩgatuĩka kĩonereria kĩega kĩa mawĩra marĩa tũrutaga. Marĩtwa makwa nĩ Samuel Karanja wa Njoroge, na no nyende kwendithĩria mwendwa wakwa Jennifer Njoki wa Karanja Valentine njega, na ndĩmwĩre ndĩmwendete mũno, mĩaka ĩyo tũikaranĩtie nake nĩ akoretwo gĩtugĩ gĩakwa na nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩ Gĩta wa Karanja, mwendwa wakwa Alice Wambui, nĩ ngwendete, nĩ ngũkwendithĩria thigũkũ njega ĩno ya Valentine, ĩno ya endwa kana ya wendo, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na gwĩtĩkĩra maũndũ maingĩ. Nĩ ngwendete, ndakwendithĩria Valentine njega, no wega nĩ ũndũ wa gũtĩa wĩra ũyũ ndutaga ona gũtuĩka moritũ maingĩ wa boda boda, na nĩ kũnyũmĩrĩria.
ng'ano cia nduthi kuma Muchatha kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.